Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka mathogora ndũnyũ-inĩ tũgũcera thoko ya Kongowea kaunti-inĩ ya Mombatha. Gĩtũngũrũ ikũnia rĩa kiro 110 kĩrendio ciringi 9,500, kiro ĩmwe gĩkĩendio ciringi 100. Waru ikũnia rĩa kiro 100 rĩrendio ciringi 4,500, kiro 80 cikĩendio ciringi 3,000. Nyanya kirĩti ya kiro 40 cirendio ciringi 2,400, kirĩti ya kiro 70 ĩkĩendio ciringi 3,800, kirĩti ya kiro 120 ĩkĩendio ciringi 5,000, kirĩti ya kiro 200 ĩkĩendio ciringi 9,500, kiro ĩmwe ya nyanya ĩrendio ciringi 80, karati kiro cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 70, karati kirĩti ya kiro 70 cikĩendio ciringi 3,500, thũkũma ikũnia rĩa kiro 80 rĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi 1,400 nginyagia ciringi 1,500, spinach ikũnia rĩa kiro 100 cikĩendio ciringi 3,600, nacio hoho kiro ĩmwe cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 100 nginyagia ciringi 120. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko ya Kongowea kaunti-inĩ ya Mombatha, na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.